Ahuri biacara ni amwe a andu aingi aria mekorire haceke riria bururi wonjirio ni king'uki gia COVID-19 na gucungiriria kigagayo guothe bururi-ini, undu uria watumire aingi matirie mirango ya nduka ciao kuumana na ukunderu wa aguri. Ukunderu wa mbeca cia kuriha nyumba cia wira ni watuikire muhinga munene, cama na mito ya wira nacio igithie na mbere na guthinikana ngoro-ini cia aingi. Ni kuumana na undu uyu Maria Gathoni uria ni muhuri biacara mwena wa Waithaka kaunti-ini ya Kiambu akinyukirie ikinya rieru ria kuhura biacara na kwambiriria gwethana na aguri nenda-ini cia ukinyaniria. Reciria riri umaria na wira guthuka nduka-ini tondu menya nduka-ini ri utagetaga o andu aria marahitukira makionaga kana andu aitura riu no riu online ri andu aingi ona aria matari itura ni mamenyaga nduka. Wahura mbica wa miga WhatsApp-ini kana Facebook-ini kana ngenda-ini ringi mundu akona. Gathoni akoretwo akienderia nguo ciake mitambo-ini ya kiriu, akiuga ndwari undu muhuthu gucenjia ngia ya biacara na no nginyagia angianyitirie mucibi na gutwarira aguri kuria mari, akiuga uyu ni undu wa mukorire atehariirie. He kindu gitagwo gu convince customer. Ungikora riki customer arendaga nguo ndune na ni wamiaga na hena ya black kana ya green, no mutumire mbica kana na muthemba wa nguo ingi ndune to ria arendaga na ukamu convince wega. Andu biacara mekanua kega muno, ukamu convince na agetikira nguo na finally ikamukenia. Akirega ni uguo ri ni gukimwira nguo ndu na kimiona for now ni ukumwethera ihinda ringi. Atutariirie ti wira muhuthu kuona no nginyagia wirute kumiriria, agitwira ni kuri aguri metagia nguo na gucoka kuuga ti tacio marendaga. Na haha Gathoni akauga ni wira urabatara wiheani na kuiguithia muguri. No utwarire mundu kindu Nairobi kindu aretitie, utinde ukimuhurira thimu na agiguka na no anyihuthirie tigiti waku, kana uyu wa kuria kuraihu ri no mutwarire kindu kia mukinyira ri auge ti takio arendaga na nyararihite no na riu gugucokeria ningi ucoke uthio thoko ringi ugethe kingi, hau hagachanganya mundu muno. Kwi nguo mujukaga mundu aretitie nguo ya kihuruto aronete enyitete mundu ucio wega muno agecirie kumuhanira uguo na o mundu akiri shape yake ya mwiri. Oho augite mathina ni maingi wira-ini uyu, kuona ti andu aingi mari na thimu cia kiriu ingimahotithia kuingira nenda-ini cia ukinyaniria, akiuga ndagiringithania wendi uyu no uria wa nduka-ini. Uri nduka-ini ri ni ukona stock nyingi na variety, no rero ready online ri ukora ona rimwe mundu ndakona stock nyumba. Customer ni akwiraga ni ndirenda kina ukamwira wina kio no nduri ugatengera thoko ukagira no kamutumanira. Gukiri uguo Gathoni ni aikitie ritana akiuria mundu wina kindu giake ta thimu kumihuthira uria kwagiriire, kuona no ikorwo ikimurehera mbeca nginyagia ario nyumba gwake. Nyamihuthire wega ngenda ici ri ni iri advantage na disadvantage, no advantage ni cio nyingi ona makiria. Koguo thimu teno no wikarage nyumba no thimu teno igakorwo ni irakurehera mbeca. Kwendi indo ta ici ona indo cia mugunda no wendie na online, no nguo no wendie, gutire kindu utangeendia na online. Fata no o mihuthiro ria kwagiriire. Igutha ria COVID-19 nirio ricungiriirie ahuri biacara guthie nginya nenda-ini cia ukinyaniria kwendia indo ciao niguo gutigirira mawira mao ni mathie na mbere. Ngiribotera Kameme TV kuuma kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.